Okay. Reke tuthie twitware mbere ya Ngai nundu wa muroithe witu uyu Barothi kana Isaac Karanja nigetha turingaringe kwa baba itu nigetha mukire uhoni. Okay. Mwathani mwega mutugi Jehova Ngai ni ndoka mbere-ini yaku muthamaki mwega mathaa-ini maya. Jehova mbere ngihera kana tukihera mahitia maria tungikorwo tukuhitiirie muthamaki mwega kugerera njira oro yothe Mwathani Ngai ya guthugunda ya gutarania ya kwaria ya gwiciria ona ya gwika. Ndakuhoya Mwathani Jehova Ngai ithe witu uturekere ndoka mbere-ini yaku Mwathani muthenya umuthi ngigucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba. Riu njukite guku Mwathani nigetha ndige kirathimo giaku Jehova Ngai ni tondu Jehova Ngai ithe witu ni uhuthiraga na njira nene. Ndakuhoya muthamaki mwega kuhitukira ritwa riaku na hinya waku Mwathani Ngai ithe witu kugerera guthinio kwa muruguo na mitunda ya muruguo Jesu Kristo. Muthamaki waria me muoyo ugaga ni turihonaga. Ngai wakwa ndoka mbere-ini yaku Jehova Ngai ithe witu mbere ndihoera muno ithe witu Karanja muthamaki mwega kana Barothi Jehova Ngai ndamwitiria uhoni no rigiti uria umanite na kuri we. Ndaregana na mahinya mothe no hoti wothe wa mirimo Jehova Ngai ithe witu ndamira ndi no hoti thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki mwega. We utumaga miruthi tunua Jehova Ngai ithe witu. We watumire Shadraka Meshaki na Abednego maime na uhotani. Ni ndakuhoya muthamaki waria me muoyo tuma mundu gwitwo Barothi Jehova Ngai aime na uhotani thiini wa nyumba ino thiini wa ritwa ria Jesu Ngai. Ni ndahoya muthamaki waria me muoyo umuhonie na ni ndakuma mahinya mothe no hoti wothe wa mucukani mirimo yothe muthamaki waria me muoyo na mahinya mothe muthamaki waria me muoyo mangikorwo Mwathani makimwetha ni undu wa hinya wa ritwa riaku Ngai ndamuhoera kuhona Jehova Ngai ithe witu. Nie ndi muira Jehova Ngai ithe witu ni uhonanagia ti hinya wa ndawa ukoragwo na hinya indi Mwathani we niwe uheanaga uhoti na hinya muthamaki wa kuhonania. Ngai ithe witu ndakaira mitunda yaku iguru ria muno ithe witu uyu Jehova Ngai ithe witu mwikire magegania Jehova Ngai muhonie kumania na ndagika ino Mwathani ciiga ciatheke thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakararia uhoti wa mirimo Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Uhoti wothe muthamaki waria me muoyo na migwi yothe muthamaki ya guikio na ya gwituma na njira oro ciothe Mwathani Ngai ithe witu ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ituike ya gutoma thiini wa ritwa riaku Mwathani Jehova Ngai ithe witu na riu kumania na umuthi ndagucokeria ngatho ni tondu ni ugaga muthamaki waria me muoyo na undu wothe tukahoya na undu wa ritwa riaku ni ukawigua Jehova na ni ukawika Mwathani. Na riu kumania na riu Jehova Ngai ithe witu Barothi ndari na murimo ona umwe Jehova Ngai na ni amukira uhonio ni tondu muthamaki kuria twakinya mwico Jehova Ngai ithe witu kuu ni kuo wanjagia. Riu Mwathani ndagucokeria ngatho muthamaki waria me muoyo ni gukorwo kumania na umuthi ni ahona. Gutire kuhuthira mikwanjo ringi Jehova Ngai ithe witu gutire mirimo muthamaki waria me muoyo ni undu wa guthinio kwa muruguo. Ndahoya Ngai ithe witu Jehova Barothi amukire uhonio na kumania na mande ni ndamwitie mitambo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamuhoera muthamaki waria me muoyo kuhona. Ndahoya uhoti waku wonekane wionanie Jehova Ngai ithe witu waneonania kuingi waneonania maundu-ini make muthamaki waria me muoyo na mabataro-ini make Jehova Ngai ithe witu. Ni ndakuhoya Jehova Ngai ithe witu njitikitie ni waigua na ni ugwikagua rathima ona mucii uyu Jehova Ngai ithe witu na sister uyu wake muthamaki mwega umwikire maundu manene ona makugegania Jehova Ngai ithe witu. Jehova Ngai ithe witu ona muru ithe witu uyu tukire nake Jehova Ngai mwikire manene Jehova Ngai ithe witu ni undu wa gwitigira kuhuthika na gwitigira njuke oro guku kundehe. Ngai ithe witu ngumunogoci gucokerere ni undu ni wahonia Barothi kumania na riu thiini wa Kristo Jesu ndacokia ngatho na ndetikia. Amen. Amen. Amen.